Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio ndemenire muno ngirira na ngigirika Ûru Piû ona nginyitwo ni ndinayo na kwaga bata wa muturire thutha wa kwamukira roboti iyo igie muthuri wakwa kuhikania na ni undu wa itumi ici ni hotete kuovaka maundu maritu muturire-ini na haria nginyite ho over the time na ti undu wa muthenya umwe nikio kaingi na kaingi wonaga ngihingicana na mundu na kana andu aria marenda njokere maundu ndaneka njoke kirathi kia ruo ruria hetukire niguo tuhanane mwiroreri witu ino ni miario irekereirio ni mutumia wa muini Muigai wa Njorogenya Kiambi uikaine ta Njeri wa Muigai haria aritie thiini wa tabarira imwe thiini wa rurenda rwake rwa YouTube akiaria kana kwaraniria na hiki na atumia aria mehiko-ini na aria maragerera maundu megie divorce separation ona aria mathinikanitio ruo-ini thutha wa kwamukira roboti ciĩgie muthuri kugia na thiriti cia Google nja wa kihiko kiao tabarira iria tambũrũkĩtie maingĩ megie uria ungika ungimenya muthuri waku ena mutumia ungi kana ni ombanite nja otorio kiui muini Muigai wa Njoroge ahikirie mutumia wake wa keri uikaine ta Queen Stacey o ari kihiko-ini giake na Njeri Ndeto iria Njeri aririirie na wandanduku agitambũrũkia maruo maria agereire thutha wa kumenya muthuri wake ni ahikanitie ona kana ena ndugu na mutumia ungi. Njeri akiuga ndetikagia ona kuimagine muthuri wake neke uguo ndeto iria cia mutigire ena ruo ngoro akiuga ni arumanire piu ona akirira o wega no agikinya handu akiaga bata wa muturire ni guikara na ndinayo ya maundu maya akiuga ni oire kahinda karaihu gwitikira uhoro uyu niguo ngoro yake igie na thayo haria ugite kana Kuumbūra ni kwita etire kamucemanio na agitwitiria gutumberia ugima wa meciria make mental health mbere ya maundu mothe haria riu augite na gutara mundu o wothe ungikorwo ni aragerera maruo ta maya akiuga itoke kugia na ruo na kunyarara muthuri ucio itoke kwimena na kurira kuona nigetha ukinye haria kinyite ti hahuthu ni gathabari karaihu akiuga andu aria makoretwo makiuga no mende kuheo ngoro ta yake ti ati ni uria njega muno asa uguo uraigua ruo ruu urahetukira thutha wa kwamukira roboti iyo onake niguo aiguaga akiuga mundu abatie kuhe kahinda to overcome maundu macio uragerera manengere time yake give the process time akiuga akorwo ni kurirarira piu akorwo ni rumana wega ugiriria wenda kuga mbu uga akirikia na kuga thutha wa manage maya mothe ubatie gwithugunda gatagati ka maundu meri ukorwo gitwa itua rimwe riria rigutumberia kana riria riguthaitira thayo waku wa mbere uri gwitikaniria na kiundu giki na akorwo wina capacity ya ku accommodate muthuri waku ta Kîûmbani hamwe na mutumia ucio ungi well and good kindiria muturire uthie na mbere wa keri arigua kiuga mistake iria atumia aingi makoragwo magika ni kumagara mathie na ngoro ina revenge na gwetha ikeno njohi na ma boyfriend angi aku replace na gukunika ruo rwa separation akiuga ruo rutikunikagirwo for a long time akorwo ni urauma mutigane we very contented niguo hote ku defend kana kuremera thayo waku. Njeri akiuga kendari akorwo agiikara muturire wa go pretend ona hanini. Kikuyu Daily News, subscribe.